Muthenya wa umuthi twina muthuri ndite muno kuma hau gatene na angeneire guku ndiraigua ndina maguta ma Ngai muno ni tondu gutiri kindu kiega ta kumenya ati mundu uria wendete na mundu uria ukurathimaga ati niwe muikaranitie nake ni uiguaga ukenete muno. Riu muthenya wa umuthi ndikiri na mundu ugwitwo Joseph Mwaura na riu guku thiini wa studio citu cia Gikuyu TV tugutirithania nake uguo nginya haria turikorwo tugitirihera tabarira ya muthenya wa umuthi na ni njui ni gutuika kirathimo thiini waku hari tabarira ino ya gukenga Throwback and Testimony Thursday. Nie keto makombe pilot na korwo wanjitekeria riu no nyitio mugeni witu muthenya wa umuthi Joseph Mwaura nigetha atugeithie tumenyane nake thutha ucio ri agituinire nyimbo ciake nyingi na atuhe karugano gake ga thabari gake ka wini haria kambiriirie o nginyagia haria akinyite muthenya wa umuthi. Mr. Joseph Mwaura. Yes. Mwageithika. Nidageithika muno. Karibu sana. Asante sana. Nie ni ndakena ni kujerera guku. Na ndaigua ndi mutiiku muno. Gikunyita ugeni guku gwa Gikuyu TV. Thank you. Na ni thiku nyingi tutarigaine na ndakena muno ngikuona tondu gakiona uri ona riri uria ni Ngai ni akuhumbite riri miaka mingi muno na akagicokeria Ngai ngatho muno ni tondu gutiri kindu kiega ta mundu uinaga andu makarathimwo kana mundu rutega ciugo cia goro andu makarathimwo ukiona ati ni arongererwo withi yani agathii thiku nyingi akarathimaga andu a Ngai undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno. So wigue karibu muno na gwira ni gutiyite muno. Thank you. Na ni ndakena ni tondu waku gwitikira tu maguka guku ni gitio kinene na ni ndanyiha muno tondu ni Ngai utumaga mundu endekane na atikane ni ndanyihia mwandaigua na ni ndakena ni wewe gukihika mweke gaka. Yes. Thank you muno na we karibu. Tutanaria maundu maingi ri ndukirore kamera yaku muciani iria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Ni ndakweithia mwiroreri witu wa God Gikuyu TV, sorry, ngothia kunyita Go TV. Gikuyu TV ni Gikuyu TV. Guku ni kuo turi na ni kuo kuratigia tondu ni kuo muthini wa Ngai thaa ici ari. Niguo. Na riu tondu ni njui wanenda nyimbo ciakwa thaa ici ndi haha ni undu waku nigetha rwimbo ruria ruothe wanerireria rwimbo ruothe wanaigua morakeina kibungo tanyitaga wega wina right ya kunjuria nigetha ndiruine mwathani aheanaga andu amwe nigetha mahũthĩke kuri andu amwe nigetha matuike kiguni he ngoro cia andu acio. Riu nie ndi wanyu na wewe witũ nikio wiho ihinda-inĩ rĩrĩ ndiho na ndi muhonoku Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro ino yakwa ni nyenda ngagaya muoyo nikio nyinagira mwathani. Mwathani agocwo. Amen. Thank you muno na ndakena ni tondu wa kuigua wira wa ngoro yaku na riu tutekuria marigu ri tukwamba gukumenya tumenye Joseph Mwaura umite kukana uciarirwo ku na thabari yaku ya wini yambiriirie riu nie ri ndaciarirwo guku bururi-ini witu witagwo wa Kenya. Niguo ni munene guku bururi-ini witu wa Kenya na nie ndaumite kundu kuraihu muno wetagwo mubango-ini wa moko ma Jehova na gitumi kia ngorwo ndi guku ri nigetha njitikie ciugo icio cia mwathani ndicimenyithagie andu angi. Okay, ohoro wa kuina ri thabari kire ndaihu hanini no ndikugeria muno kumikwe no ume Mombatha ukinye guku oruci no hote kwanza gatege uthie na ndagika niko gweri ukuhia ndeto nigetha thabari yakwa ya uini ikorwo ri nguhi ndanjiririe kuina ngicogotha my brother uria mukuru kungira ngimucogotha tondu ni twatiganite ri riu ringi gwathio muthenya twagitigwo recenitiga mucii ri ringi kaundu karia ndirikanaga muno kahinyagiriria ni kwari tupegi twari twa mbau ni anumithagia gutu gakanuma biu na ngorimu wa mwana ri ndiahota gukamenya ndikwa gakuhinywo ndute riu ngakirira riu gwakwa hwaini ri ni nganjia kumucogotha akendia kuga umuthi no ngutinda ngiuga uria wothe unjikite na no ngugucuka mbere ya mami na no ukurwo mboko riu akiuga maundu makwa ndagweta uguo tu riu akauga ndiramucogotha nigukwira ciugo ingi we riu igakimutura muno
leo ngianjia kuwa na haya anga kweli undu uyu anga ndathi ngikuraga ndathi konete na miaka 17 kuingira studio ya Korea benda na miaka 19 no ngikindora uguo thuro nawe mwiroreri rwa kandi ro miaka 10 kana leo kuimio kirutanite na guharaihu na ibuku rĩrĩa ndathomire rĩa mbere rĩkĩnyingĩra biũ rĩa Bible rĩtagwo atĩrĩrĩ bũrũri kana Judges na rĩaragia ũhoro wa Samson na Delila ngĩigua kĩmwanake kĩritu ngĩigua kĩirĩtu kĩarĩ kĩũgĩ ndiathomete Bible hĩndĩ ĩngĩ ngĩigua atĩ mwanake ũyũ akĩũria mũirĩtu akĩũria mwanake atĩ hinya waku ũngĩkorwo ha rĩu ndirathomere Bible ndirathoma karĩ ta kanovo rĩu kĩona kĩirĩtu kĩarĩ kĩjanja mũno na kĩmwanake kĩritu nginya mũico ũhoro gĩkĩenjwo njuĩrĩ kĩona Ngai ũyũ nĩ ũritu mũkĩrĩ kĩina rwĩmbo rĩu ngĩendainaga ũrĩa thomire kĩũrĩa kĩnyingĩrĩte na nĩ rwa tene nĩ rwa 70s ngaragwo ona gũtuĩka noguo gwatariĩ Samsoni ndaigana kũmenya atĩ arĩ mũthure nĩ Ngai atungatagĩra Isiraeli ahenereirio nĩ Delila akĩra nĩ ndaitho yake ndĩmwĩre eranĩra gĩtiganĩrio ewiki nĩ Ngai anyarirwo nĩ ngoma ndĩtiro mbũrĩ rakĩretha kwendĩ arĩ kũina ndĩraigua na tokũina githĩ ndigũkĩina rĩu niĩ rwĩmbo rũu nĩruo rwarĩ rwakwa rwa mbere biũ kĩigua rũkĩinwo redio nĩ hĩndĩ ũkwarĩ redio ĩyo ĩmwe tu haya kĩigua rũkĩinwo ngĩkira ngĩũria ai nĩguo kweri ai mũndũ tani ndangĩenda rwĩmbo rũinwo kwa redio ngiuga nĩ kũgeria kangĩ njĩtĩkie ngĩkĩgeria kangĩ keragwo thĩna mũingĩ wũina mageria nĩ cia kũnyonia ndĩ rũgendo-inĩ menyagĩrĩra maathani make Ngai na ndamenyerera nĩ ngatoria dirikana tha ciaku Mũrungu wa igũrũ warutire Mũrungu atũhonokie rĩrĩa twagũthĩtwo nĩ Saitani ngoma nĩgetha Jesũ tũkumbũrage haya ona rũkĩinwo rũu nĩ mwaka wa 1978 rĩu rũkĩruma rwa mbere mbere tondũ nĩngũgĩikaikara ndirĩ ndathiĩ studio ona ndiĩ niĩ kũinagĩrwo ona ndiũĩ kana nĩ ngaina no rwĩmbo nĩ niĩ matunga kĩũria nyĩmbo ici thiaga atĩa kwa redio ngacigua redio-inĩ ngiuga ngoina ka mũico ndagĩtaga ngoina ka mũico na ndaina ka mũico ndakaigua ikaina rĩngĩ rĩrĩa ngatuĩka mũndũ mũnene nĩngathiĩ kũinagĩrwo rĩu hakiri cia njĩra ngaina kangĩ keragwo Nebukadinezaru mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni arĩire nyeki we mĩaka 7 nĩkuona tarĩ mũnene ta Ngai nawe mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩu kau ngĩthiĩ ngĩkora kũndũ gakĩrutwo kwaya ndarĩkia kũina ta mwaka ũmwe ngĩmera rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũtungĩte niĩ ndiĩraga andũ nĩ nyinaga ona ndiĩraga andũ nĩ ndungaga ona ndenda rwĩmbo rwakwa rwerũ ona kinya ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ hinya mũno ngwĩre rwĩmbo rwakwa rwerũ niĩ nĩ kũina nyinaga o ndaina mũndũ haya rwĩmbo rũu wainĩte rĩ ngatigana na ndeto icio tondũ okorwo nĩ rwĩmbo rũrũ ndigũkĩmura rĩu ndainaga ũguo ngĩgĩũka nĩ gwagĩkinyire mwaka wa 1980 ngĩanjia gwĩciria niĩ no thianga gũkaina ũgĩkinya 81 ũgakĩnjĩra na rĩu nĩ rĩu na gũthiĩ nĩ gũthiĩ nĩguo ngĩoya magũrũ ndoka Nairobi ngĩina rĩu thani ya mbere hĩndĩ ĩyo ciarĩ thani cia kĩnanda ngĩina thani ya mbere ĩrĩa iguirwo na mũgambo wakwa rũcinĩ rũmwe rwarĩ rwa Sunday itakariganĩrwo yainagwo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaria na Ngai na tondũ rĩ igũrũ na tuonagwo nĩ andũ nĩndagũkaĩra nawe thikĩrĩria tondũ ndwandehire thĩno na mahĩtia woi Ngai nĩndagũkaĩra
ndirira na nitiranira muno we mundu wa mbica tondu nie nitiranira muno no makeria jiga ikoroke gutire kundu gutaragio na kwa Ngai ni kwaragio kwa twinere ni tuiguaga ni gwikaga atia koguo na goko mundu no eke atia eke ndikia rwimbo akenga iguru ni arigirwo ni tha agucuthiriria uria tindagokerera agikuiguira tha agikuhe mbia na riria wagirio na toro ndukomaga twimboreke rukiume reke andu makene wagathoma no cio ngiri tondu ciakiri thani thani naguo ekirwo nyimbo igiri niguo kwari na mundu mwehiti mwatene ritwa ria mundu ucio wetagwo Ayubu ni anire ruona thina na macio mothe magocithirie Ngai ndakiri kimwana ithi icwa riu ni urakimagine kimwana gikiigwe ndikio kiraina redio-ini ndio kwainaga mundu mwite ti mundu utari mwite gutiari rugano rwa mbeca ati Ngai na ndonge kocio nikio tutatongaga imia tene tondu wari anga mundu ona rita kindakirendio na riu Ngai kuina rwimbo ruru uhe mbeca nawe muthikiriria wako nawe ndawinagirwo ndi muini wanyu muthini ndainaga muthini ona hau ni wega muno muthikiriria wako na nyu mugakeroaga mundu wanyu wako ni murathimaga okay riu ri ngikianjania na woini hau kigiuka na woini hau hena nyimbo nyingi ndicihutautie gutia nyimbo nyingi muno ukaginya tukinye na ithe tukinye na ithe twite wanu ndicibange hakiri-ini riu mutohana computer na niciabangika na ciho nyanjirie guthii na mbere okay kuma hau niguo ndagiukire tondu mwana uyu ni undu wa mbia mwariganirwo ni uria Ngai endaga kindu kia mbia kiri mahoro citiuraga na citikaigana amwe maindukaga nguku ikirira wamuria uma kwa koiga gwetha mbia ni ariganirwo ati kiondo kia mbia kiri mahoro na citikaigana kinya kanitha mwe matikinyaga ni kwaga mwekeo magetha mbia ibathi ya guthie kanitha ni undu uria hangirio ni mbe ariganirwo ati kiondo kia mbia kiri mahoro na citikaigana we ni urona mundu iganitie mbeca tondu kiondo kia mbeca gitiuraga kiri mahoro kigiuka na mbere ngiuga taririkana iburahimu mari na Sera ni mari na thayu ona korwo matiarĩ mwana na rĩrĩa mamogeire akĩrwo arutwo igongona no kĩmenyithia kana no mendete Mũrungu indo imwe nĩ cia goro itigũragwo na mbeca tondũ tonga na mbeca itingĩtũma ũgĩe thayũ wanona mĩciĩ mĩingĩ nerĩ no tonga mũingĩ na indo icio ciothe itingĩtũma mũciĩ ũgĩe thayũ ũndũ ũringĩkwĩra wa kũmakania ngĩonete mũini na maitho makwa akĩhĩtũka aini mari atare kuona muini mari atare tona no de mataratare no to ndikukira gutira kigweta gwetari no matarike aria mari kuoire thutha wa mwaka umwe koinaga ni gwokire muini ungi akigia gato muno tuyoka tugitwarana tuyoka rwendo turio itefo riu ni ria itefo itethiri tondu boro ria kurikanaga muno ndarutire itethiri ndiari na mutumia no nikeragia gwiciria koina tamaka ni ndumiriri niguo ndenia rwimbo rwa thuri no nie ndiari na mutumia arago kogia mutumia ti ikwa gukinya ningĩ kũgĩa ciana ti kwa gũkinya nĩ athuri aingĩ mena tumia mĩciĩ na matikenaga nĩ ũndũ wa macio na ũgĩ mũtumia tuĩke magerio ningĩ nogĩa ciana ituĩke magerio na wanegire kwĩrindo ikanie menya mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra wona nderarata kwa merire nĩ handũ twathite kĩhunjio rĩu nĩ handũ rĩu ndathite kĩhunjio wona nderarata kwa merire mauga gareke nyambe ndiera
ambe aikanie na kĩorio kĩaike magĩa na mũciati moke merire mũthenya wa kinya ndũkamenya nĩguo ikanie kana ũhike na korwo tiguo we waneonera nĩaigana manauganĩra ũhoro nĩaigana manauganĩra ũhoro atĩ rĩu nĩarakua rĩu nĩgũthiĩ arathiĩ nĩaigana manauganĩra ũhoro koguo mũthenya wa gũkua wakinya no korwo ũterirĩte mũndũ agathiĩ kwa ngoma na ũnjĩtĩkĩrie njuge kaũndũ kanini mũthikĩrĩria wakwa nema nĩngũigua thimũ nĩĩrarĩra no nĩwona ona korwo nowe ta imagine kanua nĩ gaka ndĩraria nako okorwo ũrakĩmona no maya oe thimũ atĩa nĩ ndĩrakũigua ndũkaikuga nĩ matharaũ nĩkĩo ndĩrauga ũguo mũthikĩrĩria wakwa ndũkaigucia nĩ matharaũ nĩ ndĩramĩigua nĩ ndĩramĩona no rĩu nguoya atĩa ũndekere wona ndakwĩra nĩ ndarĩkia maohe mathaa ta maigana korwo ndagĩkinya mũciĩ rĩu handũ kana handũ gũkĩhota kwaria handũ ka ofici-inĩ tũkĩarie nawe wega rĩu taici ndũkaũrĩre thimũ nĩgetha ona ni mũtũ wakwa hote gũthiĩ ũkĩbangĩte nĩ ũndũ waku okay rĩu njũkĩte ũguo rĩ ngwĩciria nĩ wega kũina nyĩmbo itegũtithatithia itegũtinda ngiuga ngarũrwa na ngite no ngũmenyithia kĩmenyithia kĩo my sister na my brother we ũrakĩndora na nĩ ũranjigua ngita nĩ ndĩmĩhũraga no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ he kanyamũ kamwe kariganĩire kabata mũno nĩ mũthikĩria ndĩrera koguo nĩngwaga kũmĩthaka ũndekere na tondũ nĩ ũnjũĩ nyinaga na ngitarĩ na nĩwona ndinariganĩrwo rĩ nĩ kanyamũ o ta ũrĩa nawe ũngĩthiĩ he mũthenya ũmwe ndekire ũguo ngĩikia iratũ ngari-inĩ tondũ ndonaga ngoma nĩ oka gwitũ mũno kaingĩ mũno ngoma arokaga kĩroko tũgĩthiĩ kanitha niĩ ndiĩgana kwanyu mũthikĩria nĩ arokaga gwitũ nĩ arokaga na okaga na tai na thogithi na iratũ ĩko taire ndĩrekĩra ngatihũre ngathi kĩratũ nĩ ndĩenda gwĩkĩra kĩna gĩkaga rĩu ngĩmenya nĩ kũhũrana na ngoma tũkĩroka kanitha Sunday tondũ ũmũthĩ nĩ Saturday rĩ ti ũmũthĩ tũraria rĩu kanitha-inĩ ithe ti Saturday tũrakĩaria rũciũ ngĩthondeka iratũ ciakwa na ngĩikia ngari-inĩ rungu rwa gĩtĩ nĩgetha tũtikanорanie iratũ tũindo tũrĩa tuothe ndĩamenya tũrehaga ngoma rĩu rũcinĩ rĩ niĩ no gũthiĩ bafu gwĩthamba na kuma na tari gwĩkĩra nguo na kũingĩra ngari-inĩ twathiĩ kanitha nake mama na kumbe nake nĩ eciragia ngoma ũrĩa ũkaga kĩroko nake nĩ ihinda rĩake rĩa kũmũkũra na kũmũingata rĩu nake mama agĩetha iratũ iria ndĩramakĩnjwo ũgekĩra atĩa ngĩmwĩra agĩetha iratũ akĩrĩ andũ ngĩitha mũtumia nyũmba agĩthiĩ nginya rungu rwa itĩro wa ngari akerukana nĩ kwĩ iratũ agĩthondeka na agĩcigana kũu thĩinĩ rĩu niĩ rũciũ kanitha tũgĩthiĩ rĩ ngĩona thĩna wa iratũ githĩ tikĩrĩ haha rungu rwa ngari tũgĩthiĩ kanitha rĩu twagĩkinya githĩ tũgũkĩruta iratũ gĩkĩ tondũ ndĩna taritari nĩngwetha iratũ ngĩũria no ũrarutĩra iratũ haha na ndĩrathondekire atĩ niĩ ndĩroya iratũ ndĩrathondeka nguo nĩ ũgũgĩcioya hau bafu kana hau bedroom ũgĩkĩharĩria nĩ wamenya mũthenya ũcio na nĩ ndahunjagia kanitha-inĩ ndahoire andũ iratũ nĩ ũrĩ wahoya iratũ ĩgĩokĩrũgama mbere ya andũ niĩ ndathomire gĩthomo na taritari ũrĩ wona thoni ta icio rĩu ngoma na ũmũrĩre oke mwanake ũyũ ũngĩ no ndarora ngĩona ngũnegenia mũtumia ngĩona ekũgeragia oro wega nake nĩ ekũnegenia onake kuona kũgeragia tũingate ngoma rĩu ũguo mũthikĩria wakwa tondũ tũmwokaroraga no ngeciragia nyambe njuge ũũ thimũ ĩngĩkĩgwa yaku rĩ ĩkue rĩ nĩ gũte ũteaga aca wĩkaga atĩa hiyo gĩthiĩ wĩkĩre gĩcicio kĩngĩ ũkagũra gĩcicio kĩngĩ rĩu ngĩmĩte tondũ nĩ yakua gĩcicio rĩ ndũreciria mũndũ ũngĩ no yathiĩ agũre na ekĩre gĩcicio kĩngĩ na emũteithie rĩu rĩrĩa wona mũthuri kwĩna mahĩtia kana wona mũtumia wa kwĩna mahĩtia ti gũte wateagwo mũndũ athiĩ mũgaikara thĩ mũkana tarĩ gĩcicio kĩngĩ mwekĩra thabarĩ ĩgathiĩ kana kĩ na mbere reke tũine rwĩmbo ithe wa ciana ciakwa kaĩ wangarũrũkĩire kũ na mũciĩ ti tangu atĩ ũkũmĩgerio mĩrute mũciĩ nĩ rũgendo rwĩ mĩkuru na mĩikũrũko na rwanjereirio rĩrĩa gwatuire itua nduĩke waku rũrũ nĩ rwa thutha mũno mũno rĩu na ndibatiĩ kũina tondũ ndiĩ ndĩrauma maite cinĩ na maite fora na kuu ũguo atũmwo mwathani ũtukũ mũgima maraire iria-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa mũhuho iria-inĩ ĩrũkĩurutana
kinyame dikafu ikenda kogwairia Jesu kairia inero waro gethira na kimonia ria megoikia motego umuthi rohuarora hurutana mina yothe athe ndokuhurutana wathie kuria iretu marendo kuhika mageciria mona athurine makinya wathie kuria nake marenda hikania na wathuria riangi no marate mecie wagagwita Jesu horeria roua rukuhurutana mwage muoreria murwa ithe witu andu magia gwita Jesu roguo karota urutana gwakora mundu ni atwikire singo uria ungiaikaria singo na kiu tikio kihonia afana mwathani aruga toke kuri we ithuĩ tukuĩte menoga na maundu maitu mothe na niegutuhuro niegutuhuro githe ti ihinda ria kuina kendige kwa niende kuhunjia brother my sister na ndi muini riu ngianjia kuhunjia ri ngucoka ndiganirwo ni nyimbo riu reke nyine tu utari undu ungi kwari hindi imwe ya tene hindi ya itowe mwathani na kinyona na kenjita nigetha nyume kwa ngoma kwari kwadua kwa ngoma kwari kwa ihera na mawira maingĩ matoho na muicono nje hanamu hindi mwe shaitani ni athiĩte igũrũ kwa Ngai na akĩingĩra na nĩ ndainire rwĩmbo na nyĩmbo ici by the way rĩa ndĩrauga nĩ ndainire ndinaga rwĩmbo mũndũ aiguĩte nyinaga rwĩmbo gũtarĩ kwainwo ũkagĩa kuo koguo nyĩmbo icio ndĩraina iria cianatungwo nĩ Joseph Mwaura kana ciaguũrĩirio Joseph Mwaura no we mũthikĩria kana mũroreri no uge tũgĩcionaga mabuku-inĩ ũcio nĩ mũndũ wendire gũthondeka mbeca na ũini wa mũndũ gũtirĩ ibuku rĩaumire igũrũ rĩkĩrekio gũkũ thĩ rĩandĩkagwo nyĩmbo nĩ mũini ũtungaga nyĩmbo nawe tondũ ũrakĩenda biacara rĩ ũkoya nyĩmbo iria ũkandĩka ibuku rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũtige tũikagĩrie kanyamũ kanini wakĩendia mabuku tondũ wa rĩrĩ mũndũ weimire indo ciake ciothe nĩgetha ahote kũina ate mahinda make nĩgetha rwĩmbo ta rũu rume wendie ibuku ndũrakĩmũikĩria ũronaga tũ reke tũthiĩ caitani agĩgĩthiĩ matu-inĩ akinya kũndũ kũu rĩ tathikĩrĩria hindi mwe ya tene Ngai atanombathe waturaga rĩkaĩ caitani ndarĩ kuothe na marĩa athinguma hindi mwe gĩkinya Ngai ndarĩ ikue atigĩte araikaĩ mena mũnene wao wetagwo Lucifer kĩrora Ngai arĩ gũikara agĩtaraikania akĩmamũtũgĩria o mamũtuĩta Ngai pare kĩgĩa igũrũ yaraika mwathani hĩndĩ ĩrĩa Lucifer endire gwĩtua Ngai arĩa angĩ makĩrega pare kĩneneha makĩgayũkana amwe nĩ a Lucifer na angĩ a Mikaeli makĩgayũkana rĩrĩa Ngai okire kĩono rĩa gũtarie agĩta Lucifer we na arũmĩrĩria kĩothe na akĩmahingĩra rĩrĩa tũgakinya amwe makarĩra mona ciĩko iria ciao mekaga methe ciatũkagia Lucifer nĩguo kwĩrwo no we ndũgaite maithori werirĩirie kũrĩa ĩna kũnyua rĩ thĩ no rĩu kĩone humithio hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thĩ rĩrĩa tũgakinya igũrũ rĩ ndũĩ nĩ kũrĩ makoragio gũkũ aingĩrire nĩkĩ makauga thĩ kwarĩ kũhiũ mũno nĩ makonagĩrĩrio mũndũ ta niĩ nĩ makonagio mũndũ ta Makũmbĩ Pilot nĩ makonagĩrĩrio mũndũ ta ũrĩa aretwo atĩ ũrĩa nĩ makonio mũndũ ta Joseph Irũngũ amũta Joseph Irũngũ akoragio ta Irũngũ akoragio na tondũ makĩrĩ gũkũ thĩ we mũrata wakwa tondũ ũrakĩmuona niĩ ndĩramuona na maitho macio make koguo ndũkarigwo ndũ ndĩrona niĩ ndĩramuona we ndũramuona nĩ makĩonagio mũndũ ta ũrĩkũ akĩũrio nĩkĩ wekĩagirie wĩtĩkie Mwathani Jesũ na tondũ ndathi nawe nĩ ngũhunjia ona caitani anyamaria atĩa tehoya
Ngai kũgĩa notoria tondũ Jesũ ambirwo mũtĩ-inĩ nĩgetha twĩrutage nake. Ũcio nĩwe gĩkeno gĩakwa, ũcio nĩwe njĩrĩgĩrĩire, magerio makana ta mwaki, ũcio nĩwe gĩkeno gĩakwa, gĩkeno kĩa mũndũ mũthi. Nĩtũtigane na kũu. Wĩra wa ngoma nĩ kũaragania, kũmomora kũgiria ono. Nĩtũkĩre na gwake, tũkana gwake. Tũtitũrakinya. Haya, rĩu twĩite kĩ? Rĩu rĩ, twĩite 9, aite 6, aite 8, twĩna kũu. Matiarĩ aciare. Andũ aingĩ ndĩrona makiuga matiarĩ aciare, ndiarĩ mũciare, ndiarĩ mũciare. Gũtirĩ thĩna, matingĩkwo ciarĩtwo. Ona kwendite gakorwo. Andũ aingĩ maigatigwo. Tũkinya maũndũ mothe mekwo wĩkwo. Ona nĩũkamatiga. Rĩu koguo ona nĩ kũrĩ andũ njiguaga. Okay. Reke twambe rĩu tũkinye rĩu na gũkũ. Tũkeite 9. Rwĩmbo rũrũ rĩ rwetagwo Kadogo. Kadogo nĩ antidatĩte. Kadogo imagĩra ndirica tondũ nyina wa Franco nĩokire mũciĩ ũrĩkũ akora mũthuri. Na rĩu ndaina arĩa andũ mekongua atĩa wereke ũrĩruona harĩa ũrĩruona. Twambe tũtige na Kadogo, twambe tũrũge Kadogo. Tũke rĩrĩ nyĩmbo rĩu kaima ndĩ wa nyingĩ Mwathani. Rĩu nĩndĩrona nyingĩ iroka hakiri cikuanĩte ũguo ciothe kĩhũba, ngarigwo rĩu rũgũcomoka rũgũtigwo rũrĩkũ. No reke tũine rũrũ. Rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rwa mũndũ, reke tũine tu. Ti rwa mũndũ watungĩte, nĩ rwĩmbo ndungĩte. Ndahota kuga nĩ rwa mũndũ ecirie nĩ rwene, no rwĩmbo ruothe ũkĩina rũu nĩ gĩtũmi. Hĩndĩ ĩrĩa matukũ marĩa ũtarĩirwo thĩ mathira tuga gũikia irima na wanjia gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ andũ othe tuga gwĩta kĩimba arĩa wonaga ta makwendete mũno nĩkĩona indo iria wendete thĩ ũgakomio ithandũkũ ndũigue na thikuona tĩri na ndwarie ndĩkwĩra wĩrire ndũkwenda wanake ũnjĩra Ngai hinda ti kinyu gacokokoi reke tũke rĩu 90. Rĩu kũu nĩ twathenga hĩndĩ ĩyo ndaina mũthĩni wa Ngai. Rĩu njigua andũ makiuga ũyũ ndĩmũĩ akinya rwĩmbo rwake rwa mbere mũthĩni wa Ngai. Ngauga Ngai ũguo nĩguo Ngai atũiguaga tumatu. Ngaigua ndaconoka mũno. Rĩu ona ndinarĩkia nyĩmbo cia hĩndĩ ona itingĩgĩthira tondũ nĩ nyĩmbo nyingĩ. Rĩu reke tũke 90 nĩgetha nyine mũthĩni wa Ngai. Tondũ njũĩ kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩ mũthĩni wa Ngai ti rwake. Ndiainĩte na ndiamenya nĩ Ngai na mũthĩni. Rĩu ndainaga icio na nĩ nyingĩ mũno. Rĩu rĩ nĩndarorire ngĩona mũthĩni wa Ngai nĩahinyagĩrĩrio mũno. Wahĩtũka andũ na gakarigwo na kamũgũnda kau nĩ kega na ti kuma rĩu. Onake mũthamaki getagwo Ahabu nĩkĩendire mũgũnda wa mũthĩni wetagwo Naboth. Na mũka gĩkuũ gĩake kĩumanire gwarirwo nĩ ngui cia itũ nĩ ũndũ wa kwenda kamũgũnda kao ka mũthĩni. Nĩguo ngiuga mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai tondũ na kiuga kiugo gĩtirũmbũyagio ciugo irĩ rũmbũyagio no ciorĩ ũrĩ hinya na hinya wa thĩno nĩ mũĩ nĩ mbia nĩ makaga mũno rĩrĩa ngũririkana mũtũmbia tũmbire na gĩtũiganania nawe wona wendo nene yamwe kũrĩ angĩ tondũ mena mbia nĩ mũrĩteithanagia. Gũtarĩria hanini mũthenya wa mbere gwĩtwo handũ Ngaine warĩ wa magegania mũno. Ndahũrĩirwo thimũ yokaga ũũ hello ngau nĩ kwa mũthenya wa Ngai ngĩnengera mũirĩtu wake koragwo ofici maikĩaria kĩnjĩra thimũ nĩ yaku ngĩoya thimũ hello ũcio nĩ mũthenya wa Ngai ngĩmwĩra ĩĩ nĩwe
Ũngĩtwa kũndũ hiki-inĩ rĩ kana kũndũ occasion-inĩ fulani o yothe gathering-inĩ andũ nĩ ũthiaga ĩmwe nĩ thiaga hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ cia mobile rĩu nĩ thimũ cia waya cia office nĩ thiaga ũheagwo mbia cigana ndikuga tondũ yakĩrĩ hitho yakwa no ndikukiuga ũhoro rĩu kĩnjĩra nĩ ngatũma mũndũ ha mũthenya wa Thursday mũgacemania nake nĩgetha akũnengere tondũ ndikwenda kũhũthĩra money order nĩ wamenya gũtũngana na andũ tene kwarĩ hinya gũcemania na mũndũ tiru akĩnjũria ũkamũmenya atĩa ngĩmwĩra akagũra gatambaya ka white ohere nĩ karamu ka biki nĩ gatene athiũrũkagia hau nĩgetha nani ngĩmũmenye nani nĩ ngoka gũkora akarwa mũndũ ũrathiũrũkia karamu ka biki tondũ tũtikĩkanage no magĩiciria ũguo tũgĩtũngana akĩnengera deposit rĩu rĩ mũthenya wa Saturday rĩ ũgĩgĩkinya twathi ũhiki ndetagĩrwo ũhiki nĩ wega mũndũ kũrĩkanagia na aciari a mũirĩtu gatene ũhiki ũtanakinya tondũ rĩu twathiĩ rĩ mwanake nĩaimirwo kĩhiko gũgĩtuĩka kũrĩ indo matarutĩte ĩno imagine thaa 8 na tũkinyire kũu thaa 3 thaa 8 thaa 11 citigĩtie hanini nĩguo mokire ndĩraria nengangĩte ũhoro ũcio rĩu makinya rĩ no nĩgũtukire na niĩ nĩndĩhetwo mbia cia kũina na nĩndigĩtie balance yakwa ngũnengerwo wona ndarĩkia kũina ngĩkĩrwo tondũ ũrĩa mathaa mathire rĩ kũndũ ũguo ndirona ta ũkũhota kũina ngĩũria mbia ciakwa akĩnjũria ũtanakĩina ngĩmũria ta kĩnie ndakĩrega ngĩnjũria nĩ ũgũthiĩ kũina kanitha-inĩ wa mũthuri tondũ erĩtwo gwitũ tũrĩa kanitha cigana mũtumia kanitha yake na mũthuri kanitha yake rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ kũina kanitha wa mũthuri ngĩkiuga no kĩbata nĩ balance yakwa ngĩnengerwo niĩ tũgĩthiĩ rĩu ndio nĩ ithaa rĩa thinacara rĩu nĩ kũrĩ dina twathiĩ rĩ kumbe nĩ kĩrabu niĩ njũĩ nĩ kĩrabu rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere kũingĩra kĩrabu no gĩthikĩrĩrie andũ a kĩrabu amwe nĩ ega amwe no niĩ ndionire mũndũ kũrĩkũ na ndinauga mũthiage kĩrabu niĩ ndauga ũrĩa ndoneire kĩrabu twathiĩ rĩ nĩ aticoda ngĩheo gateta gaka ũheire kamũrembo gakĩmana gakĩnjũria ũheagwo kĩ mwathani rĩu ngĩũria Ngai kaĩ ũthire thabarĩ wandekereria moko-inĩ ma Waina itekũmenya rĩu gũkũ njũkirie atĩa haya ngĩkera mbũtiga hanini gagĩthianga rĩu nake MC wa gũkũ ti wauma kũrĩa kanitha-inĩ tondũ gũkũ ĩtirwo kanitha ya mũthu na niĩ njũĩ no kani no rĩu ndakinya rĩ nĩ ndagega wamenya ũrĩ wakua ngũkũ kuma gĩcagi ũkamĩrehe taũni nĩtukanagĩrwo nĩ ithaa rĩa gũkũga tondũ gũkũ gũtatukaga rĩu nĩra ningĩtukanĩrwo nĩ kũndũ kũrĩkũ rĩu MC akĩrũgama akiuga habari zenu mabibi na mabwana nataka tuitiwe mtumishi wa Mungu anaitwa Mutini wa Ngai ali Mugikuyu na sasa ndiye atatufungulia hapa na maombi ili tuweze kuendelea ndio na imagine korero maombi ndio yele deha hageri gwate ndio ndathi guthi kumoria muriega kana ngumera mwathani agocwo kana ngumoria atia nimure o hende o ndetwo ndakinya hari tari ndirahota gwe compose menye o magwanjĩrĩria kĩ rĩu nĩ ndakinya hari ari ngĩkĩra gita yakwa nĩ rũgõ rĩa rũmire kĩongo rwarĩ mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai ndwende mũzumbau rĩu nĩ ta mũndũ mũitĩrĩrie maĩ mahehu tondũ ona kiugo no andũ aya wega ũrĩa menaguo Ngai na kĩbugo kĩu tondũ ona kiugo othe makoiga ĩtirũmbũyagio gũtuĩkire kanitha ciuga iria irũmbũyagio no ũcio rĩo makarĩkia gĩkĩina kĩgũkĩra gwa atĩrĩrĩ korwo muoyo wa mũndũ gũragwo na mbia nĩngwĩciria mũthĩni ndangĩtũraga thĩ tondũ ndangĩona mbia cia kũgũra muoyo makiuga nĩ aheo kĩndũ rĩu rĩ kĩangĩtithia hanini nĩwe no ndĩrakĩigua kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngĩmenyerete kiuga ũheo kĩndũ kĩnyaheagwo nĩanengerwo kamatamu karĩa gegũkĩte metha-inĩ rĩa gakũnjũria ũheagwo kĩrĩ nĩko gathire kaunta-inĩ gakĩherera kũnengera ĩrĩkũ njamba ci hau rĩngĩ ngĩthiĩ na mbere ngĩtua rĩu rĩrĩa gwatuĩka nĩ aheo kĩndũ rĩ ngĩthiĩ na mbere rĩu nĩ ndagĩa na chance ya gwĩciria rĩu mwathani waugire kũrĩa andũ magathiĩ manyitwo ũgeni magatiga kĩ
nĩ ũthoma kĩrathimo magatiga kĩrathimo nĩguo gũkũ nĩ ndanyitwo ũgeni rĩu gũkũ mwathani nĩ wamenya ndĩmũtukanĩre rĩu kũmatigĩra kĩrathimo kana rĩu nguga atĩa na mahe kĩrĩa marahũthĩra mahe kĩrĩa mareka atĩa marahũthĩra metha ĩrĩa ngũikarĩte rĩ ngĩona nĩ yatwarwo ithandũkũ kĩigĩrwo hau nĩgetha niĩ wona ndarĩkia harĩa no kwanjia kũnyotoka gĩthiĩ na mbere cira wa mũtheni ũtuagwo ũrĩa rwĩmbo rwathire makiuga ũtũũro nginya ũtũũro ngĩra Ngai rĩu haha nĩ haitũ tũrĩigana we nani wonjere kana nĩ kũndiga wandigire na ndimenye kana tũkoragwo kĩmwe tondũ wona andũ aya wandekereria nĩ mandehera indo ciao rĩu onakorwo nĩ gũthĩnja mathĩnjĩte nyama cikĩrĩ o ha ngĩra Ngai wĩke ũndũ na tondũ njĩtirwo nyine nĩ ũndũ ũngĩ gwĩka nĩ ũramenya niĩ wona ngĩmera rĩu rĩ reke ndĩmũine rwĩmbo rwega gũkĩra iria ingĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ tũtĩpu rekoda gũtiarĩ ngĩhinya gatĩpu rekoda gakwa mũhuko-ĩ menya ũrĩa njugire tondũ ũira wa ma ndĩmũtukanĩre ngĩkahihinya ngĩmera kaĩ ndĩmũine rwĩmbo rwega gũkĩra nginya ũtũũro no kaĩ ndirĩ na ruo na kaĩ ndiũĩ kaĩ njeteire mũraika na roho wa Ngai maikũrũke mandungatĩre rĩu ndirameka nĩ megũka caitani nake gũkũ no araheherera ĩtiganĩirio rĩu ũrenda ũine rwĩmbo rũrĩkũ no menya caitani ũrĩkagia tũmĩguĩ twake na kũngoro-inĩ ngĩina Ngai nĩ mwega tondũ wendana ta mũndũ atuĩkaga wega tũkarĩa na ũru agatuĩka wega tũkaga mwĩhoko ngĩgwĩka atĩa nĩguo ngũkenagie Mwathani caitani agĩikia kamũguĩ rĩu rĩ rũroka na atĩa gũkũ rĩ rĩu rũroka na atĩa mũtirĩ hamwe na Ngai ngĩrũmĩrĩria ngĩnjikaca Ngai akĩndehera kĩbungo kĩugaga atĩ wathiĩ irabu ũgũkora airĩtu aingĩ nĩ athaka nĩ ũrĩ wake no kĩigua rĩu kĩigua Ngai nĩ harũrũka wathiĩ irabu ũgũkora airĩtu aingĩ nĩ athaka mũtiendaga kũhika mũnyariraga arũme nĩgetha mũkoragwo na njoroge na ndũng'ũ mwagakwĩrira ũthaka ũcio wanyu no kwa ngoma andũ arĩa mekugĩte nĩ aheu kĩndũ rĩ makiuga toboa yote rĩu othe maikara thĩ makĩanjia kwendorera thĩ ũguo ngiuga toboa yote rĩu ngĩmenya Ngai nĩ anjia gwĩka atĩa gũikũrũka haya atumia aingĩ athaka matikoragwo mĩciĩ nĩ kũhenio nĩ ngoma makĩragwo nĩ athaka aingĩ ao manahĩtithia ndungata cia Ngai ta Samsoni akũrithirio maitho nĩ ũthaka kone mwe harĩa rĩ kĩugo mũingĩ gwacomoka akĩrũgama akiuga ni leo na ni mimi ya Mwathani rĩu gũkũ nĩ atĩa agĩũka ũguo kanda teno rĩ ĩgĩũka mũnyitĩte na thutha kwarĩ tũnjini twaumĩte twanyitanĩte ka mũbuto na kajaketi twarĩ twa mburu rĩu kamũgucĩtie guoko nĩ ũracoka ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ mũirĩtu ũyũ ũkakĩrĩraga agĩtũria maru mbere yakwa mwanake akĩnjũria tanjĩra atĩrĩrĩ we mũthĩni wa Ngai tanjĩra kana kũguo nĩwe no wĩtĩkĩre mũkire na mũndũ waku gũkũ mwĩkenie kuma kĩroko tũhetwo tũkaheo na nĩ tũhetwo na rĩu tondũ nĩ akuona rauga atĩ arenda kũhonoka atĩ ciugo icio wauga nĩ ciake mũthĩni wa Ngai mwĩre ũmũthĩ atige njaro atige purani niĩ ndikwenda kuohithio nyeki mwĩre ũmũthĩ nĩ njumĩte rũciũ kanitha nĩ Sunday nĩguo mũirĩtu arenda kũhonoka kanda yuga atĩ mbia ciayo nĩ inyuĩtwo mũno mũthuri ũmwe agĩũka na cuba yake rĩu nĩ magegania marĩa ndonire niĩ kĩrabu ma mbere na ngirathi kĩũria mũthĩni wa Ngai nĩkĩe makũgire haha ũguo matirenda ũtũinĩre rĩu mũirĩtu araturia maru kanda ĩkamũkĩria haya harĩa kanda yamũrekeria agoka agaturia maru haya nĩkĩe makũgire ũguo mwanake nĩkĩ mwanake akĩra mũthĩ tanjĩra kana korwo no wĩtĩkĩre mũnge na mũndũ waku kũhe indo ciaku arabu mũcoke mũtuĩke atĩ gwakinya gĩthaa rĩu tigĩthire thaa igĩrĩ ndĩyo gĩthaa gĩakĩ wenda kũhonoka rũciũ nĩguo kiumia nĩkĩ akahonoka haya we watia tondũ ona ta wahingĩcĩka tũgũikĩria o hani tũgũikĩria sawa nĩndathoma kaũndũ ndoni tũtinakĩrĩka rĩu nĩ karaihu mũno no kareke no gathiĩ second thate
ndirenda kuina ndinete ngombu ndirenda kuina ndinete nĩgetha mĩtũingĩrie o hanini tu gũkũ nĩ gwa Eko TV na kwagĩrĩre mũno mũthenya wa ũmũthĩ ona tũtirara mathaa nĩ tondũ ũrĩa kwagĩrĩre no tũkwamba gũikĩria o hanini tu tũracokereria mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mwaũra ndarĩ handũ athiĩte gũkũ nĩ gwa Eko TV mũrori no neke nyambe njĩtĩkĩria tu nyambe ndambũre andũ maigana ũna he andũ makwandĩkĩire cikaiyũra nĩ ũrona no ngonie hanini marauga atĩa haya he mũndũ waiga atĩrĩrĩ thimũ ĩyo ĩ hau okorwo nĩ ũkwenda kũgaya maguta hũthĩra thimũ ĩyo wega Ruiru bypass tuko pamoja sana mko smart geithiria Joseph Mwaũra hena ngĩretwo Esther Macharia ekũrĩa mwena wa Bahrain araiga nĩ arakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo agĩkuona nĩ tondũ aciarirwo agĩkora nyĩmbo ciaku no rĩu reke kĩũria mũndũ ũngĩkonia kũrathimaga rĩ we ndũngĩmũrathima no mũrathime Ngai mwathani yani ndĩ mũrathimithagio na mũtirĩ kĩndũ mũngĩndathima nakĩo tiga kũnjĩra rathimũ ũkĩmenya mũno tikagĩria kanyamũ at least ona ndigakĩigua ndĩ o mũndũ mwendeku good haya Ngai amũrathime mũno haya Joseph Mwaũra ena ciugo cia goro mũno Ngai amũrathime mũno haya Kathiji nake akaiga okay nĩwe watwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo haya mũndũ ũretwo Gathoni nake akaiga salimia huyo mgeni na umwambie nilikuwa nauza CD zake Nairobi napenda nyimbo zake sana asante unauza kwa hivyo unaona ndo akionete ndio kanyamo tuona wale dhuri nake akaiga niko mitamboni sana cho iko poa na akaiga nĩ akwendete mũno ucio kware ndari itherũ nĩ mũthuri mwega mũno ucio nĩ ngũmwĩra oe namba yaku nĩ wega oete namba to tarĩ ũguo rĩ ndĩthima ona kwambia kangai okay tukakeria ni no ngene mũno ngũkwĩra ũhoro ũrĩa ũrathire na mbere haya mũndũ ũretwo Grace Gĩtonga akenetio mũno nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha nake yani araiga atĩ mathaa ũrĩa manyihĩte ararigwo rĩu kana nginya nĩ ũkũmarekeria nyĩmbo ciaku ciothe na nginya matirĩ marakinyĩrĩra harĩa ho na ndikwenda gũthoma ici rĩngĩ tondũ twĩna ndagĩka nini tondũ twĩna ndagĩka rĩu 13 rĩu rĩ tũhutĩtie tũke tũnyitithanĩtie ũguo o nginya harĩa tũkinyĩte rĩu mwathanire reke rĩu twanjie kwĩbanga wĩra wongo maneko aragania akamomora kũgiria honoke tume kwangoma haya yo haya mwanake tondũ wonire kanitha wĩra waku nĩ kũnyua mũng'arĩ waku ũkanakaira cĩno kerega Jesu wagakwĩrira no ũkaicio kwa ngoma tume kwa ngoma ũtũũro wa thĩna nĩ mwega kũrĩ amwe na arĩa angĩ monaga thendo akĩrũmenya tuonire mweke witũ tũthiĩ rũraya no tigiti ndiaiganĩtie tũthiĩ tũrĩ ĩndĩ tondũ mũtumia nĩarĩ na ndwaro rũraya kaita ngĩmera namba ya thimũ at least 0727 78 13 70 0727 78 13 70 nyĩmbo icio ciothe ũngĩcienda ci thĩinĩ wa USB we na yumaga ngiri cigana igĩrĩ no ngĩigua ndũkwenda CD na nĩ wakenarĩ tondũ nĩratũhatĩrĩirie ithuothe by the way ingĩkwĩra ũhoro wakwa ona no njiguĩre tha no njikwenda kũuga korona yandindĩka handũ wona tũrĩ kũndũ ũrĩa twokaine kanitha nĩ wakena tũtiragĩthiaga rĩu ũhana mũndũ muohe atĩa ũguo ndathogothanĩrie kanyũmba ũguo mona ndikahũrĩte plasta thimiti ũraga na nĩguo ũrathimithirie ngoro cia ũgacoka ũgaikara oro atĩa thĩinĩ wa gũtirĩ na thitima ũrona tarĩ mũthako serious niĩ ndiaragia itherũ okay reke tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rĩu nĩ rũrĩkũ he rwĩmbo rwĩtie hau mũno hena rwĩmbo rwĩtie mũno ũtũũro wa thĩno nĩ rũgwĩtĩtio mũno thĩni wa Ngai nĩ rũgwĩtĩtio mũno mũthĩni wa Ngai atũũragio no Ngai tondũ ona ngiuga kiugo gĩtirũmbũyagio ciugo irĩ rũmbũyagio no
cio ri hinya na hinya wa thina ndemo enebia otuko mwani ndi toro ngirota ndirugendo inde ndarware rwa guthie iguru jerekeire kwa mwathani gekinya ndungikora njira cikoingaigere ngirigwo ngugerere rekukinya kwa mwathani no chikagetie maitho ungiona hando hare na kamucie ngeciria reke tutige na rumu no kurugerutetio mwana tutana thiere tutana thihangire ndio tikeitheria mugeni ucio witu Joseph Mwaura ni ndamuonire ria mbere okite kuria gwitu kiria-ini Mathioya mwaka-ini wa 2007 hindi ya campaign mena mubunge witu wa hindi yo Clement Muciri riu ucio ndakiineire Muciri ucio hindi wari ndereba wa ndege twakire Ruraya tioge njugaga ndio ucio no ndio wacoke gutuika MP wa Mathioya na agakiuria atiriri no muria kana rwimbo ruu rwa rugendo rwa Ruraya ni rugano rwa ma angikiuria kana no kana ni araigua ni pilot na ni aramenya wega ari ndereba wa ndege tukainia haya hena mundu okay hena rwimbo ndirika message yo haria thire no hena rwimbo ngwititio ati ucio niwe giteno giakwa rwatuma njite maithori reke munya rungi fafathi ndiagetotiga mboi mami nagetotiga na mami mboi mami akiona thena mboike kinya twagage gia kuria woi dadi wathire ko oi mami nekege ko wekechira dadi yokamosie dadi wito neguo tusho woketa tene mami atidaga kededa dadi akoriri kana dadi mwana nama biakerera nake akajokorera nanie ngaigua rutingithira ni undu wa ndagika nende kwa ndemoinera Jesu nende kwa ndemoinera mwathani nende kwa ndemoinera Jesu mwonokia wa meciria ma mwiri waku ngiaga kumemenyerera no matume muoyo gathie jehanamu na tondu ndingihota kuina nyimbo ici ciothe rita rimwe kana tangenjeta kondu fati ndeciria thondekage handu guo muthenya wa Sunday andu magoka ngahota kuina oleire tugacemanagia muthenya wa Sunday tuma kanitha itanariganirwo Yesu ni wenda he mundu wetia rwo Jesu wigikeno giakwa Jesu wigikeno giakwa Jesu wigikeno giakwa tondu nowe mwega Ngai wakwa wanduta hande tikariganirwo wewe onare hani hakonyororio ni andu ona guthekagirirwo ni andu amwe ona wanga kunduturio Ngai no nduwe kugikore gitumiwe no guoko gwaku gwakorwo nanie aya ndoni ndaimaka-gwatanagia fundithia ngoro yakwa muthikiria wakwa ukienda nyimbo icio ciothe tukiaria ma no ucione tiga riu uratua hindu ngiciona tareke kwero ni guciona USB ni ya nyimbo igana rimwe citukanite ciothe ciamwe na ni ya nyimbo ni ya ciringi ngiri igiri no kuhura na mbeo yakwa ya thimo 0727 78 13 70 ngutumire kana we Meru kana we Murang'a
kana we Naikuru ombia cia gutumira ni ciaku niguo nie ciakwa no ngicigana no gitume nginya cia ukiruta no ngikogwo ndu gukigura rwimbo ndu kaba kwiaria kaba kwikatia munyore ingire uga kaba kwiaria no gwe kugura rwimbo na ndana kurathima miaka mingi tondu reke to CD ne twathirire na ukikitikiria kanya mungire yageri niguo kai gaumara ogwo tu na gukurathi ogwo tu joke kometa ore watena tete to nginya ngagikua ati andu moke aumarire hekiri orahe tene ndamakua na nie ndathimwo njiguage wega to woiguaga wega ngina good ora cio kindu mega bodike igwa to gwe raigwo kinyo na tiri well you mean diare muciare akiina ta mugeithie muno na umwire ndi mwendete fio na akinyire o hau kwa ikigoco nikio ariega na mundu ucio aretwo muco wa free area ekuria Naikuru Naikuru na he mundu ngi waiga atiriri ndiramenya no rwimbo rwa muiritu wa wira akawa wanda ni ore mwega ninge wetu raigora gwetare bodi ngathie thiete ndetirwo sapa mosi umwe kwa murata wakwa twakoma kigwa muiritu no aruta wira kimetaki modia koi wali komagwe kwatia kerore kanogia menye pesa ile menoga towika todo nejeregete kodo muiritu wa wira ndendaga kwonwo methaine era gwekarire irio ciake na hauriko tondu makiria nyama we ciake ni thukuma kamusara reke twetie mundu nigetha mundu wothe igana yake na riri ati paitha ti ungeithirie Joseph Mwaura muno umwire ndikariganirwo ni riria ndamwendagiria CD ciake kawangware tondu ni anyitiriire na njira nene muno na niguo ndacinitwo ni ini ngaithekio ndeithagia njikane ona we njikaga wega ngatia gwituika ati no njiguagira tha kinya akanyongerera mucarama mwire Ngai ature amurathimite na anyinire rwimbo ruria twainite nake thabari ya Naikuru ati ndamuongagira mucara ima gukuiguira aretwo Joy B ndio tona utithenia wera na andu aingi no namba yako ari na hena rwimbo ati rwetagwo ati thabari ya Naikuru ndarumenya thabari ya Naikuru karirikano kedutambete tene ukijagera ndikanaga mami ndore boro wariri muthuri na mutumia wa mucii na wena ruhaha nathiire ukimahora to tutiota kuina nyimbo ciothe ri boro ni rwega muno no igwa nake ucio ndia igwe ati mai makombigeithia mahora na he kaundu agambaga na kanua akiina tamwe agakeina ngeura na ngita ni maundu make wona tutanega ni tondu ndikuhuthagira ki icio ni undu ciirutaga ni flow ni arwimbo no ri wote wekaindo nyingire ke he maundu make ona ndi ndaina nie jikarite aboti kireria Grace Gitonga hiyo USB naitaka okay utaipata Grace oya na beo tafadhali na nijue no woete tondu igicicieni ya TV okay oya na beo hapa tamigwete we ni makuigua kaingi hau ya thimo ne 07 ona marami ona muno no ni 0727 78 13 70 0727781370 ndio ya mpesa ndio ya kila kitu natare ude mosone na bado mundo dategithi he bandiko maigite atiri tugayanega indo citu iria njega na aria matutaraga niguo angikorwo no wateithia mundu agirirwo ni muthenya wake ri na kuri andu aingi muno wacokia na thutha kundu menda Ngai muno no wende njuge kiugo kimwe tu tamaka muthuri waku no ikorwe muru ati ona mutumia waku ikorwe muru ati tiga kuo yote thondeka kindu giothe kingithondekwo nikiagira Ngai waura mana niguo ngeretie guthondeka wakwa na ndaragira mundu no nginya agarimiere nigetha tukorwo twi haha ri hena ngarama ndirutire he mbeca ihuthikite studio na gakorwo hana u kwina ngarama nigetha wone mwao nawe kwina ngarama nigetha muturanie na mundu uriku
Garimia atakuwa vile unataka. Hapo ni bora kaletie muno ndio mugore kindu kimwe we niendete. Ona tikabo kombe muri hage thutha-ini. Yo kai na niguo ndirigwo ndimumenete na kanjika wega u. Ni karama ni Jesu. Ndio ndo igatiriri. Ugacoka riri guku tondu watuma akene nginya kana gake kenda gake. Grace kuma na ibasa. Okay. Tuwe nafasi ndo tuhuthira na kuina. Tondu matirakenyo ni kwaria muno. Ona mangikwira marakenyo ni kuina. Na leo natwagitigie ndeke. Urudia keria kiuruma. Urudia shikia nanja. Urudia keria kiuruma. Urudia ciothe shikie nanja. Ngai wakwa riu ndi hamwe nawe, humba wendo Mũrungu humba thayũ. Baba humba wendo Mũrungu humba thayũ, ngoma ndora Mũrungu agatebeba, wĩ gĩkeno kĩa Mwathani. Mami ndikenaga rĩrĩa ũkũruma baba ndikenaga rĩrĩa ũkũra mami. Tondu muri aciari tucokania itundu no twende twanene tukeruta na inyue. Mwana umuthomithagia agetha wira akaga. Thino ria ri bũrũri-inĩ ti wa mũndũ ũmwe. Kwĩndĩ korwo nanyita mũndũ ũmwe na gũtirĩ ũtarawĩonera na maitho. Mawĩra nĩguo magĩire hinya makĩoneka, nĩ hatũngĩũrĩra tigarĩ Mwathani. Mwana ũramũthomithia na mbia cia marĩmia, ũrĩ na kamwe ũkwarĩkia mĩakona wĩra, ũkarĩkia cukuru ĩno kamũtwara kothi, akaumĩra taũni gũthiĩ gũcaria wĩra, atũra na maratathi mũhuko na ndarĩ ona wĩra. Wĩhoke Ngai ta mũthenya ũmwe mano agakũririkana. Nĩũgũikĩra thĩna wa tũtikĩrĩ na wa gũgĩka. Mũthikĩria wakwa mwĩroreri Ngai akora. Amen. Tũra rĩngĩ twega nĩ Ngai. Na ũrĩa ndona ndĩkũrehe gũkũ gwĩ Sunday nĩngorwo na mathaa maingaingĩ matondu andũ nĩ matinakinyia nuthu. Nyĩmbo iria njĩtĩtio nĩ nyingĩ nginya ona niĩ nginyire handũ kĩongo rĩu kĩahana ta gĩtararuta wĩra, tondũ ndĩrathiĩ kuga rũrũ ngona ĩkĩaingĩra wĩ wa kĩrathimo. No menya ndinaina by the way, ndinaigua ndahunjwo rĩngĩ tũkaigua wega na ngĩ, tondũ no ndaina kanua gakabu. Rĩu kanua gakabu rĩ nĩ ta kũheo ngima ĩtarĩ na mboga, rĩngĩgĩkĩrwo mboga harĩ ta kĩimana, rĩngĩ nĩ tũnyama tũingĩ tũgaspice hamu. Thank you. Maririkanie namba ya mũico nĩgetha tumĩre nĩ twaia ndagĩka ĩmwe. Tũmonie ona hĩndĩ ĩyo ngwaragia ũguo kaĩ ngũkĩmenyaga ndĩtumire kũu. Okay, gũtikĩ noro mũthikĩria kwa namba yakwa nĩ ndakwĩra o rĩngĩ 0727781370. Namba ĩyo ũkĩhũra nĩ njoyaga thimũ, tiga thaa ta icio ũngĩona ndĩ mũru, no ngũra nĩ njoyaga thimũ ũcoke ũrie na nĩguo ngĩhũrire rĩ na ndũrakĩoya rĩ, rĩu we nĩkĩ mwaũra rĩu rĩ thaa ici nĩ tondũ nĩ ũrakĩona ũrĩa ndĩragĩka. Ngai ndatũheire tũnua twĩrĩ. Ndĩmwĩra Ngai ngoma nĩ mũndũ haia ngoma ũgiragia mũndũ wĩrira gatũma ũtũũre wĩhagia heia mwanake wĩ ndume kwa ngoma haia haia wĩra wa ngoma nĩ kwaragania, wĩra wa ngoma ngũkĩria ũhonoke, wĩra wa ngoma ngũtũa mwĩhia ndume kwa ngoma Okay. Thank you. Tutingĩkĩria rĩu hau twageria hau nĩ tũkuna watho na nĩ ndakena mũno ona niĩ nĩ kũrĩ mũndũ ndĩraremwo nginya nĩ gũkũrenga nĩ tondũ ndĩraigua
ongienda gukuthikiriria na ngienda uthie na mbere kurathima andu a Ngai nitukubanga uke guku ringi na nindatirika muno ona ni ndakena muno na kunyihia kurene muno muno aria menyihagia Ngai ni amatugagĩria amen ndaigua kunyiha reke tuture twendete Ngai tondu kwa Ngai gutiri mundu witugagĩria na aria menyihagia na aria mehokaga Ngai na wĩra wa ma mathia korwo nĩ hinya akamũketha amen Mwiroreri ndio ndungi ingiongerera tondu mathaa makwa ni mathira tacemania rucio cihanda thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa thabarire ngi ya gukenga nindakena muno ni tondu we watwirorera Ngai wa moyo arokurathima na akuhe kiria utari na toguo twaiga gaya na kindu giaku kiega na ndungata ino ya Ngai nake Ngai akurathime handine ha Joseph Valencia na Ibrahim Mushiri ngakwendithia ugira mĩaraho mĩega bye bye Ngai akurathime.